Family ya Catherine Wawira iramukire uhoro wa gikuo giake mweri uyu turi tariki 1 kugerera thimu kuma Saudi Arabia kuri arakoretwo akiruta wira kuma mwaka wa 2011. Family ndirahota gukinyukia makinya ma kurehe mwiri mucii amu matire marahota gukinyaniria mbeca iria irafatarika na nginya tigiti wa ndege. Family no ndiri na thayo amu mahetwo nginya tariki 25 mweri uyu turi gukorwo makioya mwiri wake na kwa guo agathikwo Saudi Arabia kuri arahurukiire. Margaret Nyaga uria niwe nyina wa Nyawira aihoirwo ni maithori guku agete uteithio wa thirikari na andu a wendi mwega kumateithĩrĩria kurehe mwiri wa mwari bururi-ini. Tuteithie mwathani ndina keno na enengioza mucio na andu matirauga mwathani andu aria mara Ngai imbekate Jehova mwathani ririkana mucio uyu wa mundu wothe mwathani ukaruta kanyamu gake Ngai amuririkana na mutwe kwa kumuteithia. Mwathani na murigo murito mwana wakwa no athiire wira na kuoguo mwene wa Saudi Arabia na agikara kuu akitukuma mutu gake na rikuringana uguo ni mundu onake urukuretwe na twana tu ena twana na twana tu twake ona tu pia twina twana. Ni mandikite marua kuri ministry ya maundu maja wa bururi magetio teithio ende matire marona macokio. Riu na mane turavua thirikari ya bururi wa Kenya twambiritie na Ruto mutongoria wetu ni turamuvua tumwenyiviritie na gitio kinene au kena nigetha ririkane family no yetu mwiri ucio twika wa gukinya kundu guku na twamuona ni tugakena muno. Twita family twina Kieva tutiramenya ni twambiriria ku wana tutiramenya kuria tugwika masakaya tuyambiririo lakini andu matirauka turacemania guku twita family nondu andu maregwire kuria ari matura mwivoko marigwa riu kana undu uyu no gukinyanira. Gerifotera Inoro TV retwa riakwa ni Monica Njoki Wajeri.